Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũririkane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma na nja, cia kuma mabũrũri ma na nja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Onawe ũbangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita ĩmwe, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, Ng'endo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike, ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, o na ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga. Na kĩndũ kĩaharaganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na ameke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma na nja o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Caitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ na ũũ, ũkĩingĩra wabici ĩno na ĩno, na ũkĩruta o mawĩra maku ma o mũthenya. Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho. Ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Caitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Caitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Caitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono, maya magiragia andũ moimagare, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa Caitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Caitani amoheirie makiumagara, Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ ĩtegũ succeed, na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ, o na cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ, o na maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Caitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ Jehova, nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane, maririkane, nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova, nĩwe twĩhokete. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku, mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirika aya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai. No ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ. Tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova, na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame. Aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja na ũdominĩtaga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe. Nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya. Ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke ĩhũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani, tũhũthĩrie ng'endo Baba. Hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha njĩra citũ iria itũhũthagĩria ng'endo. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, Tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara, nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani. Hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku ũtũkinyagĩrĩra, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhũthĩrie ng'endo ici, twehererie roho ũyũ wa kũharagania, roho ũyũ wa kũhurunja, ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Caitani na andũ ake, na ũkarutĩrwo magongona maritũ mũno. Ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari, o njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru, makahoya twoimagara ũguo tũtikahũndũke. Jehova, nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku, makahoera nginya ngari citũ iharagane. Citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩwe ũciheanĩte. Jehova, nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria kuona tũharaganĩte na tũthirikanĩte na ngari citũ. Tũtiĩthinĩkana na tũtiĩharagana, na tũtikũraga andũ nacio, tũtigũtihangia andũ mĩĩrĩ nacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ngari citũ iria tũhũthagĩra, twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na nĩ twaciarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mũtikanatũgere ngero, ngari ici mũtikanagere ngero, ngari ici tondũ tũmwamũrĩte na tũkamũtua kĩgongona, mũtikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai, mũtikanaite thakame ona ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ mũtikanatũrage, tũhithagei na mũgatũmenyerera. Ngari ici thikĩrĩriai, ngari tondũ ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona, nĩ kĩgongona gĩtarĩitaga thakame, nĩ kĩgongona gĩtarĩũragaga. Ngari-inĩ ĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo, kana ĩyo ũhũthagĩra, ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamĩtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Na rĩrĩa ũroimagara na njĩra, Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩkũhithaga, nĩ kĩgongona kĩrĩkũmenyagĩrĩra, nĩ kĩgongona kĩrĩkũgitagĩra, tondũ ngari tũmĩamũrĩte na tũkamĩtua kĩgongona. Thayũ na hinya wa Ngai witũ wonekane ngari-inĩ ici. Ngari ici itikwagana, ngari ici itigũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, ngari ici itigũthiĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, ngari ici itigũthiĩ ũrebi-inĩ. Ici nĩ ngari cia gũgũtungata. We ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, hinya waku nĩ mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio, twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra ciothe iria tũhũthagĩra, Jehova Ngai, tũgĩthiĩ, tũkĩhũndũka, tũkiumagara, ciĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nao arĩa mararĩrĩra ngari ici nĩgetha cione ũgwati na nĩgetha cione mĩtino, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka, ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ. Kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha, kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki, ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Ngari citũ tondũ nĩ ũtũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo, Ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga, na itikoima moko-inĩ makwa, ngari itigathira moko-inĩ makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari ici itũrute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩ rĩera-inĩ ndaciũraganga ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete rĩrĩ na magũrũ ma kumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre, ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari, nĩgetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya ya biacara, ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, ĩtia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩerũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma. Kĩndũ kĩheanĩirwo igũrũ nĩ kĩheanĩirwo, kĩndũ kĩneanĩtwo nĩ Ngai Ithe nĩ kĩneanĩtwo, kĩndũ kĩrekereirio kuma igũrũ nĩ kĩrekereirio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citũ twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathĩna mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda manene njĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Twĩĩtaga Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩkuo ũkwĩyonera, ũkwĩiguĩra, ũgwĩthomera kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibuni sana. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhore. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Kĩrĩra kĩa Jehova. Timotheo wa mbere ithathatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe, o icio cikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ a gũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, o na kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ a gũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, o na kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ wega gũtĩa mũruti waku wa wĩra, nĩ wega gũtĩa aruti aku a wĩra, na nĩ wega gũtĩa andũ arĩa othe ũhete wĩra, tondũ hinya ũrĩa wĩnaguo na umithio ũrĩa wĩnaguo wonekanĩte kuma kũrĩ aruti acio a wĩra. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra o wothe, ndũkananyarare ngombo o yothe, ndũkananyarare mũndũ o wothe ũrĩaga kuma moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Kiuma kĩrĩra kĩa Jehova na ndungata ya Ngai Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Jesũ nĩ andeithĩtie wega na akamenyerera. Nĩ ngenete nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini. Maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩmo manene gũkĩra marĩa me guoko-inĩ gwakwa. O nawe maũndũ marĩa ũharĩrĩirio, maũndũ marĩa wĩrĩgagĩrĩra nĩ manene na nĩ mathaka gũkĩra marĩa wonete na marĩa wĩ namo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu witũ atũharĩrĩirie arĩ na gĩtũmi kĩega. O harĩa ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na nĩ wega kweheria meciria mathũku, nĩ wega kweheria ngoro ya ũiru, nĩ wega kweheria ngoro ya rũmena, nĩ wega kweheria ngoro ya rũthũro, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũthomete ibuku rĩa Kũguũrĩrio na no tũrathoma, na no tũrĩ makinya marĩa tũkinyĩte, no tũrĩ makinya marĩa tũthiĩte, na nĩndĩretĩkia harĩa na harĩa Ngai witũ egũtũkinyia, na harĩa ona harĩa Ngai witũ atwerekeirie. Ngetĩkia nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũtũhotanĩra. O mũndũ o mũndũ eneane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, o mũndũ o mũndũ ethaithanĩrĩre harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũthingu, ona wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ tũnyitanĩte na nĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũnyitanĩire na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ũtũhokeire ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tũkwambararie mũrĩithi mwega. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ tũherete mehia maitũ na tũkahera mehia ma mĩciĩ itũ. Tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaneana ciana citũ Mwathani nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa ciana iragereria aciari. Roho wa gĩkuũ nĩ ũrekereirio kũrĩ ciana, roho wa kwĩnina, wa kwĩruta muoyo, wa kwĩyũraga nĩ ũrekereirio kũrĩ ciana. No nĩ twathara ciana citũ ũgwati-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũthara ciana citũ ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũciaro rũrĩa ndaimono ciĩharĩirie kũnina rũtigũthira, ona rũtiĩthenga. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrũgamĩrĩire thĩ ĩno ĩ yothe Mwathani, tũkarũgamĩrĩra mabũrũri matiganĩte, tũkarũgamĩrĩra matũũra matiganĩte, na tũgetĩkia mũgambo ũyũ nĩ twaũrekia rĩera-inĩ, na tũgetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũthamakĩra ciana. Nĩ ũgũtigithũkania ciana citũ na ikuũ itarĩ nginyanĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma ciana cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mathĩna marĩa marĩ kuo thĩ ĩno yaku, Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, maninĩre ciana citũ. Caitani nĩ ehĩtĩte kũrũa na ciana na kũnina rũciaro, no we wĩ Ngai ũhotanaga, Na Ngai ũgiragĩrĩria, Ngai ũrũaga mbaara, Ngai ũhootanaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩwe twĩtĩkĩtie wĩ Ngai, tondũ icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia Baali, ngai cia mĩhianano. Tũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma tũririkanĩre mĩciĩ itũ, tũririkanĩre mawĩra maitũ, tũririkanĩre biacara citũ, tũririkanĩre ciana citũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa marĩ mathukuru maririkane, ma primary, arĩa marĩ mathukuru ma secondary maririkane, arĩa marĩ ma colleges maririkane, ona arĩa marĩkĩtie ma university na marĩ o thĩinĩ wa ma university magĩthiĩ na mbere na mathomo, onao maririkane Ngai. Na arĩa marĩkĩtie ma college na ma university, we Ngai ũtũraga muoyo, heana wĩra igũrũ rĩa ciana ici. Mahe mawĩra Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rũthĩrĩria ruo rũnene rũrĩa rũkoragwo na mwana rĩrĩa arĩkĩtie thukuru na akaga wĩra agatuĩka wa gũ struggle. Jehova igua tha cia ciana. Ciana ici cigũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoti waku nĩ ũkwenda wonekane. Rũĩrĩra ciana ici Mwathani. Iria irĩ ma boarding, iria irĩ ma day school, arĩa marĩ ma primary, arĩa marĩ ma secondary, arĩa marĩ ma college na ma university. Ciana ici ci moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũiguaga tha, we ũhotanaga, we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Hotanĩra ciana iria tũĩ na iria tũtoĩ, iria irĩ citũ cia kĩmwĩrĩ ona cia kĩroho, twaciga moko-inĩ maku Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩkũririkania nĩwe watwarĩirie na mũgambo mũnene, na ũgĩtwĩra nĩwe ũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ na moko maku. Mabataro marĩa twakũrehera nĩ ũmathikagĩrĩria, na ũgacemania namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Cemania na mabataro ma ciana citũ. Cemania na kwĩrirĩria gwa ciana citũ. Ĩka ũndũ nĩgetha wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa ciana. Nĩ mbara nyingĩ ironeka kũndũ gũtiganĩte, ciana ikoragana irĩ mbara-inĩ. Nĩ mbara nyingĩ ironeka kũndũ gũtiganĩte, cia ndũgũ cia anake na airĩtu, magecirania ũru na makaninana. Nĩ ũru mũnene na marakara manene marĩa marĩ thĩ. No Jesu thara ciana citũ ũgwati-inĩ ũyũ. Angĩ nĩ maranyua ndawa na makeyũraga makeruta muoyo. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, thamakĩra ũndũ ũyũ. Angĩ maranyua ndawa cia kũrebia, makerigwo makaga gwĩtaũkwo makeyũraga. Angĩ maranyua njohi, makanyua makarĩo makerigwo makarigĩrĩria na kwĩyũraga. Angĩ maretheca cindano na maũndũ matiganĩte. No we tondũ wĩ mwene ũhoti, Jehova thara ciana citũ. Twacitigithũkania na ũrĩu wa mĩthemba yothe, na twacitigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, twarega na ciana citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ. Thamakĩra ngoro ici citũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhokeku, ona wĩ Ngai mũigua tha, ona wĩ Ngai wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha ciana citũ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na wahotana ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Na tondũ wĩ mũrũi mbara mũnene, we wĩ mũrũi mbara njorua, we wĩ mũhotani wa ahotani, mũrĩithi wa arĩithi, mũrutani wa arutani, mũthamaki wa athamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria njũĩ nĩ ũkũruta wĩra waku. Ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wagĩrĩire ciana ici meciria-inĩ mao, ngoro-inĩ ciao ona mĩĩrĩ-inĩ yao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Iria ciana itiganĩirio nĩ aciari cimenyerere, iria ciĩreraga na igethomithia marũgamie wega. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga, reke ũtũũro wa ciana ici ũgacĩre na ũkinyanĩre. Ndaiga ciana ciothe cia mũhuro wa riũa moko-inĩ maku, arĩa tũrĩ nao mĩciĩ-inĩ, arĩa tũrĩ nao makanitha-inĩ, arĩa tũrĩ nao mathukuru-inĩ, othe twamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũthamaka, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai, na kũmenyererwo nĩ Ngai na kũrĩithio nĩ Ngai. Ngai nĩ arĩithagia andũ arĩa marĩ ake, na Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa mamũhoyaga na ma na roho, na nĩ wega gwĩtĩkia Ngai witũ tũgatigana na mathĩna maingĩ, na tũgetĩkia hinya na ũhoti wake nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngakena nĩ kũmenya ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngakena nĩ kũmenya thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ wega gũikara tũkĩririkanaga ciana citũ, nĩ wega gũikaraga tũkĩririkanaga tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ, na nĩ wega gũikara tũkĩmahoyagĩra nginya ona mathukuru-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo, ma college, ma university, ona arĩa marĩ primary na secondary, tũikare tũkĩmaririkanaga mũno na tũkĩmahithaga mũno. Itũũra nĩ rĩendaga kũnũha na nĩ rĩendaga kũnina. Na gatagatĩ-inĩ ka mbara iria irĩ kuo, rĩngĩ hihi we no wage kũhutio wĩ mũciari, no mwana waku ahutio, mwana wa your brother ahutio, mwana wa your sister ahutio, wĩ mũhutie, ona mwana wa itũũra rĩaku ahutĩtio wĩ mũhutie. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrega mũno na young generation, tondũ caitani nĩ ehĩtĩire ciana nyinyi, caitani nĩ ehĩtĩire anake, na akehĩtĩra arĩa marĩ ma university, akehĩtĩra arĩa marĩ ma college, na namba nene ona ũngĩtuĩria arĩa marĩ mathukuru, arĩa mamenyanĩte na Mwathani nĩ anyinyi mũno, na arĩa moaine na Ngai witũ nĩ anyinyi mũno. So ũguo nĩ wega gũikara tũkĩmaririkanaga na tũkĩmetagia thamaki-inĩ na tũkĩregaga nao. Nacio ciana nĩ ciĩrute gwathĩka, tondũ maandĩko moigĩte ciana ciathĩkagĩre thĩinĩ wa Efeso, inyuĩ ciana mwathĩkagĩre aciari anyu. Na nĩ wega gwathĩkĩra aciari mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ wega gũtĩĩa mũciari, nĩ wega kwenda mũciari waku. Gũtirĩ mũciari ũngĩ ũngĩona, na gũtirĩ mũciari ũngĩ ũngĩthikĩrĩria, tiga ũcio mwĩ nake hau, nĩyo Ngai yaku ya kerĩ. Ũguo nĩ wega gũtĩaga ciana, gũtĩaga aciari, na tũgathĩkagĩra aciari arĩa marĩ aitũ, arĩa matũciarĩte, ona arĩa matũrerete. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ, gũtirĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũthiaga nywee. Nĩ ũrĩ mĩambato, nĩ ũrĩ mĩikũrũko, nĩ ũrĩ mũiganano, nĩ ũrĩ marima, nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ na mĩtangĩko mĩingĩ. No maya maũndũ maya mothe nĩ kwĩhoka Ngai. Ũhotani wa njĩra ici ciothe nĩ kwĩhoka Ngai na gũtongorio nĩ Ngai mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Nĩ ngũririkana Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega kwĩ hĩndĩ Jesu abatarire ciana cikĩrirĩria mũno gũkuhĩrĩria Jesu Kristo, na andũ arĩa mamakanagia nĩ andũ megwĩtwo arutwo. Ciana nĩ cianeanĩtwo nĩ aciari ithiĩ ma crusade ma Jesu Kristo, na nĩkĩo kuona nginya ona mĩgate ĩrĩa Jesu ahoeire na ciongo iria ahoeire iria ciarĩirwo nĩ athuri aingĩ nĩ kahĩĩ karĩ nacio. Ũguo ciana nĩ ciarekagĩrĩrio ũthiĩ kwĩ Ngai ithiĩ ikaigue crusade. No arutwo a Jesu Kristo makĩmakania. Jesu akĩrũgama akĩmera rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Tondũ mwana nĩ mũndũ wa kwĩnyihia, mwana nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria, na mwana nĩ mũndũ ũtarĩ na meciria makũrũ na magima, o kũrĩa arĩrorio nĩkuo athiaga. Arutwo magĩathĩka, magĩtiga kũgiria ciana gũkuhĩrĩria Jesu Kristo. Jesu akĩheana ngerekano ĩyo akiuga ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Mũndũ mũgima no ũmũrakarie, no egũtinda aburĩte na arakarĩte. Bwana asifiwe sana, ona ndekũriganĩrwo. Kana ona ũngĩgeka atĩa ningĩ gwĩke ningĩ nĩ kariganĩirwo, tondũ ngoro ya mwana ĩkoragwo ĩ ngoro ya Ngai, na ĩkoragwo ĩ ngoro ĩtatitikanĩtie maũndũ maingĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ maandĩko macio nĩ tũmoĩ mũno na nĩ tũmathomaga mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na amũgitĩre mũno, na gũtiramakania ũrĩa Caitani abangĩte igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ tũkoretwo na nĩ ngoretwo na ndũmĩrĩri ĩno kahinda ka mĩeri ĩrĩ mĩthiru, na ngaigua ndĩna mũsukumo wa ciana mũno, na ngĩhoya ngeciragia hihi no ũndũ wa kawaida, kana nĩ tondũ nĩ tũhoyagĩra ciana, nĩ tũririkanaga ciana, no ndĩrakora nĩ tũrabatara gũthiĩ an extra mile nĩ tondũ wa ciana ici, na nĩgetha Ngai witũ amahotanĩre na Ngai witũ amaririkane maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩraririkana nĩ harĩ mũciari ũmwe tũrarĩtie nake mũthenya wa ira. Nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ kĩroko, nĩ ũmũthĩ kĩroko kĩndũ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ ũguo cia rũcinĩ. Anjĩra ũrĩa arakorire mwanake wake aingĩrĩte thĩinĩ wa bedroom yake, ũrĩa mũciari agĩcabeaga nyũmba ya mwana. Indo iria akorire kuo ona ndanamenya nĩ ndũ, na ingĩ ahũra mbica ndũmĩra haha. Bwana asifiwe sana. Na akora nginya cindano cia gwĩtheca. Anjĩrire ndarĩ ona mwanake wake e mũrĩu, no ndarĩ cuba ya mũthemba wa njohi atanakora kũu. Ũguo no ũkorwo ũtoĩ mwana waku maũndũ marĩa ekanagia rĩrĩa e wiki, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ciugo njega na njiganu, na ciugo ciĩna anointing ya kwarĩria ciana ici. Mwathani arogocwo. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtoranĩria ciana, Ngai nĩ ekũrũĩrĩra ciana, na ciana citũ itigũkua na itigũthira. Caitani ananina generation thĩinĩ wa thĩ, na anonũha tũhĩĩ, anonũha ciana nyinyi, no Ngai witũ anahotana. Na ngwĩciria hau nĩho anake mambĩrĩirie kũingĩha gũkĩra kũnyiha gũkĩra airĩtu. Tondũ ũngĩtara ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Jesu Kristo rĩ, coke wĩcirie iria cioragirwo hĩndĩ ya Musa rĩ, githĩ ciarĩ ciana nyingĩ? Namba ĩyo nĩ nene, nĩ ũkuona ta tũngĩkinyĩra andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na kũmenya ciana citũ ci moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona rĩrĩa mũirĩtu waku oimagara, rĩrĩa mwanake waku oimagara, acoke mũgima, cokeria Ngai ngatho. Akorwo nĩ agwathĩkagĩra, cokeria Ngai ngatho. Akorwo ndagwathĩkagĩra, ĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ ũmenye caitani angĩremwo nĩwe ekũhutia mwana waku. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo o harĩa ũrĩ wĩ mwanake mũnyinyi na wĩ mũirĩtu mũnyinyi, menya mũciari waku nĩ arakũbatara, na ũnyinyi ũcio waku Ngai nĩ aũbatarĩte nĩgetha ũmũtungatĩre. Na nĩ njũĩ aciari nĩ marĩraga maithori nĩ tondũ wa mwana, nĩ tondũ wa ciana, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũgiria maithori manyu. Ngai witũ nĩ ekũgiria kũgirĩka gũkũ kwa ngoro kũnenehe thĩinĩ wanyu, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ. Ikuũ cia ciana cia ma-college nĩ ciongererekete mũno, ikuũ cia teenagers nĩ ciongererekete mũno, na ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ kũigua na hau hena mwanake wa mĩaka 21 wakua, akua na road accident. Hau hena mwanake wa mĩaka 23 wakua, anga arekire. Hau hena mũirĩtu ũrakuire wa 18 years, hau he mũirĩtu ũrakuire wa 25 years. Ĩhĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ twĩyũrie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na rĩrĩa mũrangĩri akona ũru erekeire itũra, age kũwanĩrĩra, thakame ĩngĩgaitĩka thĩinĩ wa itũra rĩu, ĩcokagĩrĩra mũrĩithi ũcio kana mũrangĩri ũcio. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ aciari aigana mararĩra nĩ gũkuithia airĩtu ao o rĩrĩ meharĩirie nĩ mekũhika nĩgetha matuo. Ũkona mũirĩtu nĩ akua na 22 years, nĩ akua na 21 years. Hĩ, ũhoro ũcio ũkaritũha mũno. Mwanake nĩ akua o ũguo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwarahũka tũrĩ itũra na bũrũri na tũrĩ ngwatanĩro kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ wega kwarahũka na kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai na gũkĩrũmĩrĩra, tondũ mbara nĩ nyingĩ. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai, nĩ twaiguanĩra andũ a Mwathani, tondũ caitani nĩ ehĩtĩte, na caitani nĩ ahotete kũiya ngurubu nene ya ciana. No nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Ta nĩ ũkarora mwana ũrĩa ũrarema arĩ thĩinĩ wa form 2, form 3, ũthikĩrĩrie ng'ano iria aheanaga, ona ũngĩmũria ndangĩkwĩra nĩkĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ndangĩhota gũkwĩra, ndangĩhota gũgũtarĩria. Nginya ona arĩa mararega mathukuru, ona ũkaigua nĩkĩ kĩratũma, ndiũĩ, sijui, hata mimi sijui. Tondũ kwĩna attack cia roho mũru iria iatakĩte meciria ma ciana ici, na nĩndĩretĩkia nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ niĩ nawe, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ niĩ nawe, twĩke ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Tũtikuga ũrĩa tũgwĩka, no ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia igũrũ rĩa ciana ici nĩguo tũgwĩka. Na tũiguanĩre na tũnyitanĩre arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ndawa cia kũrebia ihana maĩ ma kũnyua thĩ ĩno ya Ngai, ndawa cia kũnũha ciana ihana maĩ ma kũnyua thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũciaro rũnũhĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ kũrĩ na rũciaro rũnũhĩtwo nĩ njohi, nĩ kũrĩ na generation ĩninĩtwo na ĩgathira biũ. Na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ũhoi wa ngoma wĩkuo mathukuru-inĩ, masekondarĩ-inĩ, ma primary, wĩkuo ma university, ma college, na Ngai atangĩthara ciana citũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũthare rũciaro rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Na arĩa mekwarĩrio marĩrio, arĩa mekũigua nĩ mekũigua, na arĩa megũkũrwo nĩ megũkũrĩka, na nĩ tũgũthaithana mũno, na twĩneane moko-inĩ ma Ngai witũ mũno nĩ tondũ wa ciana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, ũhotani ũkuma kwĩ Ngai, hinya wa kũhotana ũkuma kwĩ Ngai, hinya wa gũtorania ũkuma kwĩ Ngai, na wĩhokeku witũ Ngai nĩ ekũũrũthĩrĩria, wĩtĩkio witũ Ngai nĩ egũtwarana naguo. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku ndĩretĩkia nĩ ũkũrĩrwo nĩ mũirĩtu waku, wĩtĩkio waku nĩ ũkũrĩrwo nĩ mwanake waku, ona gacũcũ gaku nĩ gekũrĩra wĩtĩkio ũcio waku. Githĩ maandĩko matiugaga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ? O ta ũrĩa ũtangĩgiria mwana waku mũgate rĩ, rĩrĩa e mũhũtu rĩ, na ndangĩkũhoya mũgate ũmũnengere ihiga rĩ, ũguo noguo Ngai ekũruta wĩra. Ona wĩtĩkio twĩtĩkĩtie Ngai rĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩ, ciana citũ no igwĩtĩkia ũguo, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Na wĩtĩkio ũrĩa tũgwĩtĩkia tũrĩ aciari nĩ ũgũthara ciana citũ gĩkuũ-inĩ, nĩ ũgũcithara maũndũ-inĩ, nĩ ũgũcithara mawaganu-inĩ, na nĩ ũkũmahonokia. Joshua ehĩtire hamwe na nyũmba yake. Nyonaga ataranĩirie nginya tũguka twake, nginya tũcũcũ twake, nginya ona tũrĩa twamwĩtaga baba kerĩ, akiuga niĩ ndĩtungatagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ atũhe hinya na ũhoti wa kũmenya kwĩ ndaimono yarahũkĩte hiũ mũno ya kũnyarira generation ya 20s. Kwa hivyo muamke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, na nĩ tũrathomire nawe ira kamũraini ga ithano, na tũrathoma wega tũraigua ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ Awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ciugo ici nĩ ciahũthĩkire harĩ Ngai akĩaria na Musa, na nĩkĩo ndigagwo andũ marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩ, although nĩ harĩa mũndũ akinyĩtie ngirĩndi yake ya ũrimũ ũhoro-inĩ wa Ngai na ngirĩndi yake ya ũgĩ. Ta humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 32, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 32. Thama 32 verse 32. Tareke twambĩrĩrie 31. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, andũ aya nĩmehĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩmethondekeire ngai cia thahabu. Musa agĩthiĩ kwĩ Jehova Ngai Akĩra andũ Ngai andũ aya nĩmehĩtie mwathani, tondũ andũ aya nĩmethondekeire ngai cia thahabu. Hau nĩho ngwendaga ũnyite mũno. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 32 ũmenye nũ wathiĩ kwĩ Ngai, nũ wathitanga ciana cia Isiraeli kũrĩ Ngai, na mathitangwo na ihĩtia rĩrĩkũ. Ĩ nake mwene ciana ici cia Isiraeli ekuga atĩa? Tondũ Musa nĩ kũmatongoria amatongoretie, tondũ Musa nĩ kũmarĩithia aramarĩithia. Bwana asifiwe sana. Musa agĩthiĩ akĩaria na Ngai akiuga andũ aya nĩmehĩtie mũno mwathani, aya nĩmathondekete ngai cia mĩhianano, ngwĩka atĩa? Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, andũ aya nĩmehĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩmethondekeire ngai cia thahabu. Na hau ũkururĩre. Mwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 32 na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũraini ga gatano kuma ga kana ga gatano ga gatandatũ, nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũcio ũngĩ wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Na tũtanaingĩra rĩ, tareke twambe tũrore reference igĩrĩ ithatũ cia makanitha macio mangĩ. Thĩinĩ wa 32 ĩroiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũmohera wĩhia wao nĩ wega, ũcio nũ? No kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũhure rĩtwa rĩakwa, ũhure rĩtwa rĩakwa njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Ũguo Ngai nĩ arĩ ibuku rĩake rĩrĩa andĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Ta thikĩrĩria gũcokanĩria kwa mũndũ ũgwĩtwo Musa na Jehova Ngai, na mararia direct na Ngai, mararia ĩmwe kwa ĩmwe na Ngai, nĩ ĩrĩa mwĩtaga one on one. Bishop, ndĩrenda gũkuona one on one, nĩguo njiguaga ona atumia akũrũ makĩgeria kuga ĩmwe kwa ĩmwe. Ta mũtumia ũrĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Wanjikũ wa Karugo anjĩraga one on one, ndĩrenda gũkuona. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha Musa mararia na Ngai direct. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 33. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, nĩ ũraigua? Mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake. Kana nĩ ndĩrathoma mbere ya ndarama. Mũndũ wothe, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake. Ndihĩtĩtie. Ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tareke tũcokere kamũraini ga 31, 32, 33, tondũ hau nĩho ũhoro ũrĩ. No ta ndirikania atĩrĩrĩ, ona tegũtinda ũgĩcoka na thutha kũguũrĩrio-inĩ, tũthomete atĩa ũhoro wa kũguũrĩrio ithatũ kamũraini ga gatano, na ndũkaiyĩre we, ndũgacoke na thutha, nĩ ndĩrona ũkĩguũria na gũkũ thutha. Ta ingĩra kamũraini ga gatano ũnjĩre tũthomete atĩa, tondũ tũgacokerete maita ta matano. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 32, 31. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova. Ndĩrenda ũnyite wega mũno. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, andũ aya nĩmehĩtie wĩhia mũnene mũno, Tondũ nĩ methondekeire ngai cia thahabu. Andũ aya nĩ mehĩtie wĩhia mũnene mũno tondũ nĩ methondekeire ngai cia thahabu. Bwana asifiwe sana. Teni mwahithe nyahunyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũmohera wĩhia wao nĩ wega, no kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũhure, ũhure, weherie, ũhure rĩtwa rĩakwa njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 33. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mũndũ wothe ũnjĩhĩtie, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũnjĩhĩtie, mũndũ wothe wĩhĩtie Ngai, mũndũ wothe ũkararĩtie uge wa Ngai, mũndũ wothe ũtaraigua Ngai, ũcio nĩwe, ũcio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngũhura njeherie. Mwathani arogocwo. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta kũhurwo nĩ Ngai, nĩ kuga waku nĩ wathira. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 34 tũigue conversation ya Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Rĩu gĩthiĩ ũgatongorie andũ ũmatware bũrũri ũrĩa ndakũheire ũhoro waguo. Na atĩrĩrĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno ha mũraika. Na atĩrĩrĩ, mũraika wakwa, mũraika wao wa Ngai nĩegũgũthiĩ mbere. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngoka gũcirithania rĩ, nĩguo ngahurĩra andũ acio ihĩtia rĩao. Kamũraini ga 35. Nake Jehova akĩhũra andũ acio nĩ ũndũ wa mũhianano ũcio wa njaũ mathondekete, o ũcio wathondeketwo nĩ Harũni. Haha ũnyite mũhianano ũyũ wathondeketwo nũ? Nĩ Harũni. Na Harũni athondekete mũhianano ũyũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno Harũni athondekete mũhianano? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkambe kũhumbĩra thama 32 31. Tareke tũcoke na haha ũguo ũnyitĩte ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, I mean ithatũ, ithano. Na ũthikĩrĩrie wega ũrĩa maandĩko maroiga. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia. Nona haha hararia ũhoro wa gũtharia, harĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩroiga ũhoro wa kũhura. Nĩ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ sanifu. Tondũ njigua mũkiuga nĩ kũrĩ Kiswahili sanifu ta kĩrĩa kĩaragio nĩ ndungata Ngai Reverend Lecho. Ngeragia gũthikĩrĩria nyone kana nĩngũhota kũiyĩra kĩndũ. No Bwana asifiwe sana. Harĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩraria ũhoro wa kũhura, kweheria. Haha rĩ, andũ nĩ mathoma nĩ ũhoro wa gũtharia. Nĩũĩ kũhura? Kũhura nĩ kũhura na gũthengia biũ. Gũtharia rĩ, no wandĩkĩrĩre rĩngĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ena ikinya rĩngĩ angĩkinya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ angĩthario rĩtwa rĩake acoke ahũgũke one mehia make, one ũhoi wa mĩhianano wake, one waganu wake, rĩtwa rĩake no rĩandĩkĩke rĩngĩ. Na nĩho tugaga mũndũ angĩmenya na etaũkwo na erire mawĩhia na mawaganu make, acoke njĩra-inĩ ya mũtharaba, thakame ya Jesu Kristo no njigwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno nĩyo Harũni aicũhĩtie kana athondekete mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ga gũtharia, rĩtwa rĩaku rĩngĩthario unĩte mathani 10 ma Ngai, wĩkĩte ũrĩa Ngai witũ atarenda. Na nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩgetha naho tũrute kĩrĩra kĩngĩ kĩho, ũrutani ũngĩ wĩho. Na kwĩ hĩndĩ ndakũrĩtie atĩrĩrĩ, ndiũĩ anga nĩ haha ndorĩirie ũndũ ũcio. Nĩ ũrĩ wakira ũgeciria Daudi arĩ ũ? Daudi apart from gũkorwo arĩ mũthamaki rĩ, na arĩ mũndũ ngoro yake yahanaine na ngoro ya Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ warikĩra maandĩko-inĩ na mathaithana-inĩ ma Daudi, wĩyũrie Daudi arĩ ũ? Daudi agĩkĩrĩte nginya nabii, no ndarĩ na mũthĩgi wa nabii. Na hau ũnyite mũno, ndũkoige ndoiga arĩ mũnabii. Daudi agĩkĩrĩte nginya athĩnjĩri Ngai, no ndanengeretwo mũthĩgi wa mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Kotarona mũriũ mũthurimo-inĩ wa Daudi ũkiuma mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ, gũtarĩ kwagĩa mũndũ wa ũkĩra ona thĩ ĩno tũrĩ ũmũthĩ. Mũndũ ũyũ hakiri ciake ciahanaga atĩa? Mwĩrĩ wake wahanaga atĩa? Ngoro yake kayatari atĩa harĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Kotarona Suleimani na niwe mũthamaki wa mbere na gũtirĩ kwaiguĩka ũngĩ nginya ona ũmũthĩ warutire igongona akĩte kanitha athĩnjĩri Ngai makarĩthengerera, na nĩ mũthamaki. Na ũmenye Jeroboamu athire gwaka kĩgongona hau, ngwĩciria ririkanaga ũhoro wa ũrĩa Suleimani ekĩte, na agĩthiĩ kwĩyorotithia mũndũ wa Ngai hau guoko gũkĩũma, na agetana na nĩ mũthamaki matu-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana, na nginya andũ othe makagĩa na kĩgomano, makoiga ona ithuĩ nĩ tũkũruta igongona, tũnyitithanie na igongona rĩrĩ rĩa mũthamaki witũ. Ka Daudi arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi ndũrĩ handũ ũtekũmuona kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, ndũrĩ handũ ũtekuona Daudi. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũraria ũhoro wa gũtharia rĩtwa rĩthenge harĩa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Musa, kĩrĩra kĩrĩa Jesu oigire oka gwĩkĩra hinya kĩraria ũhoro wa kũhura. Na harahurwo kĩ? Mũndũ ũyũ wahoya mĩhianano, mũndũ ũyũ wambararia ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Haha naho hagoka ũhoro wa gũtharia. Rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩrĩa nĩ ibuku rĩrĩkũ? Ndĩmwĩrire ndũkahumbĩre ona na handũ kae kũhumbĩra. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ? Njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo hena ibuku rĩa Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Hena ibuku rĩa Ngai. Na ibuku rĩrĩ rĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nĩ ũĩ nĩ tũgũkinyĩrĩra ũhoro-inĩ wa ibuku rĩu thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na onakorwo rĩo harĩa tũgũkinyĩrĩra rĩtigatũcokia haha thama, na rĩatũcokia no wega, no tũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli ibuku rĩu rĩgatũcokia haha thama 32. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩrĩ tũtibatiĩ gwĩtĩkĩra tũthario thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tondũ wa mĩhianano, nĩ tondũ wa maũndũ matarakenia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũraini ga 33 thĩinĩ wa thama 32 33 ũnyitĩrĩire na harĩa ũguo kũguũrĩrio. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie-rĩ, nĩwaigua, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie-rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mũndũ wothe wĩhĩtie Ngai, mũndũ wothe unĩte maathani ikũmi ma Ngai, tũhũthĩre rĩtwa rĩa kũguũrĩrio nĩgetha ũnyite, ũcio nĩwe Ngai egũtharia, ũcio nĩwe Ngai egũthengia oime ibuku-inĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe Ngai egũtharia, ũcio nĩwe Ngai ekũhura oime ibuku-inĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere hau kamũraini ga 33. Nake Jehova, ũthikĩrĩrie, nĩ Jehova ũrera Musa, nĩ Jehova ũrera Musa. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũnjĩhĩtie, mũndũ wothe ũrĩa waganĩte, mũndũ wothe ũrĩa ũndakarĩtie, mũndũ wothe unĩte maathani makwa ikũmi, mũndũ wothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya no taũkwo kwĩ ibuku rĩa Ngai wandĩkagwo rekondi. Mũndũ wothe ũrĩa ũnjĩhĩtie, ũcio nĩwe ngũhura. No thikĩrĩrie mũno, ti marĩtwa, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa, ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũnjĩhĩtie, Musa, ũthikĩrĩrie na ũnyite, ũcio nĩwe ngũhura ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Coka na hau. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, kũguũrĩria ithatũ, ũrĩa wa gũtorania rĩ, nĩkĩ gĩkĩ watorania? Nĩ mehia, nĩgetha ndũkahurwo, nĩgetha ndũgathario ibuku-inĩ rĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ndũgathario ibuku-inĩ rĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũhura nĩ kũhura magathengia biũ. No rĩu haha hena tha, tondũ tha cia Ngai witũ nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku-inĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake. Kadathoma kũ? Ũrĩa wa gũtorania-rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ Awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nĩgetha tũtoranie, no nginya twĩtĩkĩre tũhumbwo nguo njerũ, no nginya twĩtĩkĩre gũthera maitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha tũhumbwo nguo ĩno njerũ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha tũtoranie, nĩgetha marĩtwa maitũ matigathario, no nginya tũtoranie kuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano, no nginya tũtoranie kuma waganu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na twahitha ũtungata ũyũ wothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, to ti kwagĩrĩra, ona ti hinya witũ, ona ti ũgĩ witũ, nĩ Ngai na nĩ tha cia Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai wĩ ũhonokanagia, ndatua matua mega na matheru ma kũrũmĩrĩra na kũigua mũgambo waku, ma gũtigana na mawĩhia na mawaganu makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ndũkahure rĩtwa rĩakwa Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Aya moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani, mateithie, marĩithie, marute, nĩgetha matũre marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime inyuĩ mwetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũtoranĩrio nĩ Ngai. Ciana citũ iririkanwo nĩ Ngai, mũririkanwo nĩ Ngai, tũteithio nĩ Ngai, twĩhoke Ngai. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ, tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru, nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu Wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo, tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Korwo nĩ Caitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wamahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ na niĩ na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua narua naiyũ naiyũ, mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau. Atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo. Tũkuo tũtũ twĩ magigi twanatwĩhumba. No Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuũ ũgatũhonokia. Twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩrio ikuũ na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba o yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya ona TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia. Nĩ kĩhumo kĩa polygamous. Nĩ kĩhumo kĩa andũ oru. Nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia. Nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri. No nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga. We wonire nĩ njagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous. Nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri. Nĩ ihumo ciarutĩte mahu. Nĩ ihumo ciekĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata. Akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra, we Ngai wa igũrũ. Rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya. Rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ. Tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore. Akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa caitani, tondũ nyina nĩathingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio, no noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irĩe nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate, no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we athamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ, no Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũki ũgĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni, ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No ona ngui ici, ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici iringithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambe irĩe, mũtumia ũyũ athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua Mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ waiguire Akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma. Ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao tuiganĩra mũgambo o ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩa andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani, ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria, no we ona tũrĩ ehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona ya andũ arĩa aganu mũno, ona ya andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa TV, nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio. Gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo. Gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesũ, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwĩo marĩithagia, nĩwĩo mamenyagĩrĩra, nĩwĩo matungataga. Ũprovaindaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovaindaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovaindaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengiũ nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa mũgwanja hamwe na araika ake, makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria, citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, Othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku, mũthamaki wa thamaki, Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. Wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria. Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Kĩrĩra kĩa Jehova. Timotheo wa mbere ithathatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe, o icio ciikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ a gũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, o na kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio ciikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ a gũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, o na kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ wega gũtĩa mũruti waku wa wĩra, nĩ wega gũtĩa aruti aku a wĩra, na nĩ wega gũtĩa andũ arĩa othe ũhete wĩra, tondũ hinya ũrĩa wĩnaguo na umithio ũrĩa wĩnaguo wonekanĩte kuma kũrĩ aruti acio a wĩra. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra o wothe, ndũkananyarare ngombo o yothe, ndũkananyarare mũndũ o wothe ũrĩaga kuma moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Kiuma kĩrĩra kĩa Jehova na ndungata ya Ngai Bishop Rachel wa Kuria.